magakora aida mwire Ngai Saimo maida me akwege kama tugacemanagia NSSF atu akoro Nairobi macemanagia either NSSF kana kwa maitho Ngai atu akoro either NSSF kana gwake kana kwa maitho na ndoe mundu akoro nona gwetiru mwigai arakinya ho gwetanja boguo no mwigai okoro-ini wake nginya style ne uraga na ndimenya mundu mukoruta kumbogoro na guthikahora mundu mukoro nginya athiaga taheana kamacini kia mubuto-ini theinie karamutindika mbere windi yo niki ngaima windi yo niki konda ngorire mugunda karariga ne kwa nyumite kwaja kore ngina thigicagi nindaguthirwo ni gacaũ ngikama riu tugacemania na gikama haya kareu oi ndero mundu nginya mundu menyaga ta Uhuru Park ni kuri nyeki ungitinika mundu atinikagira mukwanju gekame otoiraku indo gikama igegona rimwe nie ndagurire mugunda Kinangofu ndagurire mugunda Kinangofu Ngai atu mathire ku indo nginya no arigano kuria warutaga wira ngamanga jiri kameme kari oho au ni gatu indo nginya no ariganeirwo Ngai mwigai wa Njoroge atuire ku akuire ndio tukurite ewa Ngai ndio ni kiage makagia niri eu twakora Facebook zito zigathiku mani kagoya ni goko kwi hormone enyuago ni madanywa ndikana kure Ngai tu imagine go ndacomoka hana urume ateru kinyana ni gwakwa ngacomoka go na kwaja mundu mugutho ne tigirete guku amba gucuthia kana he mburi kana ndume ngimuhingisa mundu ateki chance ya muturira wake thai okone ile tu guthakara thakara tha ici okone kugema ugeme ki okone guikara muturire mega wikare ki